tau nä ndä ramenya å rä a Ngai akoretwo akä no ndå ndanawaria kando na maandamano marä a ndarä tie mekä kire bå rå ri å yå nä å gwä ko maandamano mangä moru må no na maritå må no nona na maandamano maya reke ngwä re ndiå å rä a andå megwä ka maroneka matukanä te ciana andå agima andå akå andå mathiä te State House makaiga mathi kå ruta må thamaki nä tondå Ngai nä arandeithirie Kimani wa Icũng'wa mwecimiwa nä ekuma mwena å rä a na tokorwo ndoä no Ngai nä ekå må ruta mwena å rä a tondå ihinda rä ake rä a gå korwo mwena å rä a rä u nä ithiru ona Moses Kuria å gä te må no Three, two, one, action. Gatho cia mwanya mwiroreri wa Castro Media, Murori TV, Kikuyu Star na channel ino ĩngĩ nene ya mũndũ gwĩtwo Janja. Ndamunyita ũgeni gũkũ studio cia Castro Media na niĩ ndĩmũhoyaga angĩkorwo ũrerorera video citũ na ndũrĩ subscribe gakoya na gĩtĩo subscribe na hihinya notification bell nĩgetha tũkĩ-upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera. Na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũgeni witũ Prophet Maina wa OTC tukoretwo tukimwetha na nitumurehagĩra kaingĩ angĩkorwo hena ũndũ tarĩ wona wa Maina wa OTC no ũthiĩ kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria aheagwo ndũmĩrĩri na Ngai na aka make sure nĩ arekererie ndũmĩrĩri ũrĩa gũbatiĩ na tũkamũrehe gũkũ nĩgetha agakorwo akĩarĩria bũrũri na nginya atongoria aitũ. Gĩtũmi kĩa tũmũrehe gũkũ nĩgetha tũteretange hanini twarie maũndũ merĩ matatũ na hena kamwana kangĩ ka mĩaka 14 kamũnabi karĩa twamũrĩhĩire rũgano rwako twathiĩte kũrĩa Naikuru mũthenya wa iyo tukimurehera karugano gako gagĩtũhe ndũmĩrĩri ya mũndũ gwĩtwo Rigathi Gachagua na nĩkaheanĩte ndũmĩrĩri ya our president, nĩkaheanĩte ndũmĩrĩri ya governor wa Naikuru Susan Kĩhĩka na nĩkĩo tuoka rĩu na mũtungatĩri nĩgetha tũkorwo tũkĩaria nginya ũhoro ũcio tũkĩhutĩria ũhoro ũcio tondũ kana kau kaheanaga ndũmĩrĩri kaga kũheana ndũmĩrĩri nĩ karwaraga na nĩkĩo ũbatiĩ gũthiĩ o hau video icio citũ cia hau kĩanda wĩrorere rũgano rũu rwa mwanake ũcio nĩ kamwana kanini mũno. Karibu sana Prophet Maina wa OTC. Thengiũ mũno nyambe ngeithie mwĩroreri witũ ngenda kũmũgeithia na ngeithi cia andũ mwathani nĩ njũĩ mwathani nĩ amũmenyereire na nĩ ndĩ mwega na ndĩ na thayũ wa Ngai na nĩ njũkĩte gũkũ o ta ũrĩa tũmenyerete kwaria kiugo kĩa Ngai na ũhoro ũrĩa Ngai atũhe nĩkĩo ndĩ haha ndĩmemwĩrire rĩu mwabatara mwanjĩta nĩ ngoka ihenya na nĩ tũmeragĩra na nĩ wamerire no ũgacoka rĩngĩ rĩrĩa twarĩ nawe mũthenya wa mũico gũkoretwo kũhana atĩa? Nĩ gũtirĩ na ũru no maũndũ kũingĩha no tũrakĩhoka Ngai maũndũ-inĩ macio mwathani arĩ o hamwe na ithuĩ na nĩ njũĩ ũndũ wothe Ngai atongoretie rĩ gũtirĩ hĩndĩ ũndũ ũcio ũremagĩrĩra na ndĩkiuge o tũrĩa tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa Ngai nĩ wega njĩre andũ kũhoera bũrũri nĩ kĩndũ kĩa bata mũno itanamba gũcokia kĩũria kĩu wanjũria ona kũrĩ na mathĩna no thamaki ũritũhĩte na opposition kũritũhe atongoria aitũ maritũhe kanitha iritũhe gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta mũndũ kũhoya Ngai tũikare Ngai-inĩ na wĩthaithanĩrĩre na ũthaithanĩrĩre bũrũri tondũ nĩ njũĩ ona bũrũri ũyũ witũ ũngĩthira ona ithuĩ nĩ twathira koguo bũrũri wagĩrĩirwo kũmenyererwo ta itumbĩ no korwo nĩ gũkĩgĩte na maũndũ maingĩ marĩa magĩtũmĩte Wakenya manoge na maũndũ maya no marĩa ndanaheana ndũmĩrĩri yamo na rĩu nĩ ndĩrakena mũno Castro nĩ tondũ Ngai nĩ arandeithirie Kimani wa Icũng'wa mwecimiwa nĩ ekuma mwena ũrĩa na tokorwo ndoĩ no Ngai nĩ ekũmũruta mwena ũrĩa tondũ ihinda rĩake rĩa gũkorwo mwena ũrĩa rĩu nĩ ithiru ona Moses Kuria ũgĩte mũno nĩ egũka na niĩ njũĩ Ngai ndanjagagia matũhũgũ rĩngĩ nĩ heanaga ndũmĩrĩri makarigwo ndĩrauga atĩa makaiga reke tweterere Moses Kuria nĩ mũkuona acomoka na arega kwĩruta ekũrutwo nĩ Ngai tondũ kũrĩa arĩ kũu ona ũgĩteithio nĩ Ngai ũguo ũngĩteithio nĩ Ngai ũguo rĩ ngoro yake ĩna thĩna mũingĩ mũno
na muthamaki ti kumwenda mwendete hasa no kumunyita muhinge kanwa tige kwaria nigetha no andu acio ni njamba matwa kwaria ni mathikagiririo ko ni undu ingiuga ri moke mage guka kana guguthie no ni njui ni maroka ni tuhoere bururi na njuge ati maundu maria urona magiku nie maundu maramakia muno ngarigo bururi witu ko kinyete ha angikorwo ri no gukinyete handu gwatuika kanitha wa Ngai nyanake ni iriunganaga igathie kuhurana na kanitha andu ni mamenye kanitha ti ya mundu na kanitha ti ya mundu cio monaga akihunjia hau kanitha ni wa Ngai na riria muokirira kanitha mukoragwo mukirwa na kigongona na generation ira twi nayo ona gutuika angiona ni akuru ona gutukira no ni maranengerwo mbia magathie guthukia kanitha na gwire ri urona maundu ma magikika ri ito tamara magikikite kuria Nyeri twi mahoya atie tofauti ndu maguka mahoya magathukie riu ni twamona kundu kungi maundu ta mau nie njuge atiriri maundu maya mothe matireko nigetha rigathi athukirio ritwa maundu maya mareko tondu muthamaki ndaiganeire na rigathi na ni arona mundu uyu ni tico muno hariwe na reke ngwire Ngai witu ni atuguragiria maundu maingi muno he maundu nderite deputy president Rigathi wa Gachagua thirikari ni ngimwira andu aya ni magagwetha na ni magakuhura na ni magagwethera maundu ma maheni na hindi iria maundu mau magakinya ukamenya andu acio kinya gukuraga ni raithi cio ni ciugo iria ndamwirire koguo to kunyarirwo wira-ini kinya gwetho kunino kweherio muoyo na ngimwira ni wega kwimenyerera andu aria uracera nao kwimenyerera mundu ucio muraria nake no koguo ri uhoro uria ndakimuheire ri hindi yo tene ri na ithe tiguo uragikika kai Rigathi kariki ati athie mathiko no kinya nyanake ciuke athie kanitha no kinya nyanake ciuke niki kiretho mundu umwe tu ni uratisa president mundu umwe tu ni uratisa bururi wa Kenya kenaki ni kuga atiriri mundu uria ni arona Rigathi ena FIFA ya Ngai nena Ngai muno akona wega kaba amuhake ndoro agerie kumwethera maheni no ni atireke ngwire maheni macio mothe etheire Rigathi wa Gachagua ni egukora hatiri undu areka tondu mundu uyu witu ni mwega no ithuĩ twakimuthurire no reke ngwire maheni maria na mone maingi Kai ndugathake na mundu urahenia nginya cionje mundu urahenia cionje ndugathake nake na ikaigua mundu urahenia nginya ciana ni ekuigurira laptop ndugathake araigire ni ekugura kinya macini ya kuruga cabaci milioni 1 na tugitikia na tukiugiriria no horo gathira ndiuka no wona mundu agiuka hariwe agathiririe ngoma kinya wone ni matumenaga ngoma tubu amugathiririe amwire nyinyi ndio mnaonaga Saitani ni mbaya 2022 tulikuwa na Saitani na akanisaidia sasa nyinyi nawaambia fuateni Saitani ako sawa ukuru mundu ngikwenderia kinya ngoma na witikie ni munene yo witu na Ngai tu aromuiguira tha tondu maheni make akoragwo matuite ma no ni tondu iguru ni kuri Ngai kai ni ndiramuiguira thai tondu giconogo kiria Ngai amuigeire kai ni kinene kinya mihuro ya mai mirurumu etatu ni kumukora na ni kumuthingithia muno koguo ni njuge muthamaki ni undureige kwira ihinda riri turi etha Ngai nigetha aguteithie tondu wari Ngai-ini na wagerete raini-ini ya Ngai ugietha kura no oimire raini-ini ya Ngai na ni no ndure undigithagia ri Madam Rachel ri na tumia aria angi mathia kamahoya ri ni akaga mahoya muno mate thirikari kuma maingira thirikari-ini ri ndigagoka kwathiria atia kai mutumia ucio ri atige na mahoya no mahoya mau no mateithiria andu acio mone giti to gwatuika mutumia wake ni muhoi ahoya muno riu ngori atiriri ciana igikua ri cikiuragirwo kware ri
ciana citũ ikinyitwo mĩgwate ri kanitha ikĩhũrwo ri kaĩ rĩu atathiaga mahoya kaĩ gwathire atĩa kaĩ nyũmba ĩyo yehereire mahoya yarĩ ya mahoya ndĩmere atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩothe kĩanjia na mahoya gĩtũragio nĩ mahoya ũngĩeherera mahoya kwisha koguo nĩ ngwenda kwĩra andũ ta rĩu nĩ ndathaithaga andũ mũno a Kiambu ngamera nĩ wega marũgame na mũndũ gwĩtwo etagwo atĩa gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi tondũ rĩrĩa Ngai angũrĩirie ũhoro wa magavana 7 kweherio itĩ-inĩ rĩ ũcio arĩ ho nona ndakĩmagwetete no Ngai nĩ mwega ndio nĩ nderire andũ Kimani wa Matangi akĩeherio mumenye nĩ ndeto cia mahe egũthiĩ etherwo maũndũ matarĩ mega aigĩrĩrwo nĩgetha eherio na ningĩ menyo ndũ ndiĩ ndamũkinyĩra rĩ na Ngai araiga mũndũ ũcio nĩyo mũthurĩte rĩ ngiuga niĩ ngũthiĩ mahoya koguo gavana wa Matangi Kimani wa Matangi nĩ tũmũhoeire mũno ona rĩrĩa nyariragwo nĩ MCA twatũraga kũrĩa prayer center kũrĩa Katoroni tukahoya na nĩ nyonete Ngai aiguĩte nĩ tondũ njaragio ũndũ andũ magacoka kuga hai ha nĩ twerĩtwo kaba tũngĩaiguire ino ndĩmere kinya gavana wa Matangi nĩ mũthure nĩ Ngai biũ na nĩ ũkuona kwarahũkĩte tondũ bũrũri witũ wĩna roho warahũkĩte wa andũ kũmenana andũ kũrũa gũkanĩra gũtarĩ gĩtũmi no kũrĩa arahũka andũ akũmũhũra makuga ti mwega ndarutĩte wĩra niona ndikĩũĩ tondũ ndigaikaraga Kiambu no nĩ atĩrĩrĩ niĩ korwo nĩ niĩ ndorio ndĩta mũnabii ũguo Ngai arakorwo akĩnjere korwo mũikari wa Kiambu ingiuga wa Matangi acoke rĩngĩ tondũ Ngai araiga nĩwe mũthure na andũ matigeciria atĩ mekũmweheria atĩ ũrĩa aroka eke ũrĩa marenda gũkorwo bado kũrĩ kũritũ na niĩ nĩ njũĩ mũkaugaga atĩrĩrĩ kaba tũngĩacokirie wa Matangi tondũ kwĩna thugundo na nĩ ikwĩyumĩria na nĩ njũĩ nĩ ũkanjĩra ũmũthĩ mweri 12 mweri wena 2025 nĩ ũkona kĩrũhuho gĩkarahũka Kiambu gĩa kũrũa nake no niĩ ndĩngwĩra andũ a Kiambu makirĩrĩrie na tondũ Ngai araiga nĩwe amũthurĩte na arĩ korwo nĩ wa gwitũma na arĩ korwo mama nĩwe gavana wakwa no Ngai akĩrĩ o mwega niĩ ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩ twendane na kĩroho gĩkĩ gĩkuo kĩa mbara kĩa andũ kũmenana Ngai witũ atwehererie tondũ twĩna roho ũngĩ taramenya nĩ wa ũiruka nĩ rũmena kana nĩkĩ maũndũ kinya ngoma tangĩhota kwerewa twĩna maũndũ tũreka kinya ngoma kaiga maya ti makwa wakwa gũtiĩka o maũndũ ta maya koguo rĩ Ngai witũ arotũteithia na tũhoere bũrũri na andũ a Mount Kenya tũnyitane tũtuĩke kĩndũ kĩmwe rĩu na nĩ ndĩrakena mũno nĩ tondũ ũguo ndaigua mwagweta andũ matũraga moragia atĩrĩ Reverend Maina rĩ karĩ o heagwo ndũmĩrĩri cia andũ anene ya thirikari cia mabũrũri heagwo tondũ Ngai nĩ endaga kũhe na horo niĩ ndaragĩrio tene mũno ndĩ mũnini itoĩ nĩ ngarĩrio ona ndiĩ kwaragio atĩa ona ndiĩ mũgambo wa Ngai ũkaga atĩa no ngakena nĩ tondũ ũguo wanjĩra atĩ hena kamwana kangĩ ka mĩaka kĩ 14 mũrarĩ gwĩka interview na no nyende gũkona noguo wandarĩria ona okorwo ndionete gakĩaria kana kau ũguo wanjarĩria niĩ Ngai nĩ menyaga mũndũ wa ma no tarĩ wa ma na rĩrĩa warĩkia kwaria ũhoro ũcio nĩ ndakwĩra mwana ũcio nĩ wa ma na mwana ũcio nĩ agĩrĩirwo kũmenyererwo mũno na kwĩna kĩndũ thĩinĩ wake rĩu arĩa moragia rĩ karĩo nĩ heagwo ndũmĩrĩri cia thirikari ũyũ na nĩ mwana rĩ ona nĩ oĩ thirikari nĩkĩ ndoĩ tũbatie tũbange tũthiĩ tũgacerere na ikuũ no tũthiĩ wabanga rĩ nĩ tũgũthiĩ thima rĩu mami wao aya na thĩna nginya mũciĩ nĩ kũheo mahetwo nyũmba yao gwĩciria monire nĩ kũmagwĩra makĩamba makĩheo ũikaro handũ rĩu maikaraga kwa mũndũ no tũbange mũthenya ũmwe nĩ arutaga wĩra nyina no ibarũa aikaraga kwa mũndũ mũciĩ agaikaria mũciĩ kana aca kũheo magaikara nake okay na nĩ tũgũcera kũu rĩngĩ no tũcere tũtingĩthiĩre mũgũma komborera kanyũmba ni tumarehire mĩeri 2-3 na maikare hau na nigetha kinya kĩheo kĩa mwana ũcio kĩrute wĩra ũraiga ngenaga atĩ ndũigua kinya ndanore Ngai kota angĩarĩria andũ angĩ rĩu ũyũ ithe ndakĩarĩrio hatĩ agĩa na mũndũ ũngĩ ũguo nĩ tũgũbanga nĩ tũgũthiĩ nĩ ũndũ wa kĩheo gĩa kamwana kau
na uguo Ngai akoretwo agikariria no tuthina tukimakomborere kanyumba ndingiremo kuria mieri 2-3 mieri 3 ikiuga ni guthira ri megwikorwo mebanga atumatwarire ga shopping etiguo. That is very nice. Na riu na ngakena muno ni tondu riri mwana ucio nona ndumiriri ungiaga gutwara ni kurwara urwaraga au neho riu gwendaga tuthie ngurie mwana ucio kuringana na information iria aratuheire nginya turamaka muno tondu nirona riu aheo ndumiriri ya mukinyira ndumiriri iyo angiaga gushare ati ni athiaga nginya cukuru akarimwo ni guthoma akambiriria urugari kuinaina ke akoyo agatwarwo thibitari atire undu nginya rire ariaria riu ni gwenda gutwerethere ndumiriri yukaga atia na mundu abatie gwika atia rire yoka tondu rimwe ni uheagwo ndumiriri ya mundu tangikinyira. Kira gwikaga ri tarau ni ria ndareagwo ndumiriri ri ngigetikira gutwara ri ni ndaregete gutwara ndumiriri kinya Ngai akinjira ni ekunjuraga na ngiona ti theru ni ngukua na riria ndaririo mugambo wa gukua ri ndakoretwo ngira mutumia ndiraigua gukua kinya ngahana ta mundu kwigaya nona niguo mugambo acokire nginjira atiriri ucagure maundu meri gutwara ndumiriri kana ngurage ni hau no ndetikirie to nani ndumiriri ciari nditu muno na ndarigagwo ati ngwambiriria atia ndumiriri ya muthamaki Uhuru Muigai wa Kenyatta ri ingimianjia atia nikio ndambiririe kumira barabara-ini ngianagirira na riria ndarega gutwara ndumiriri Ngai anjariria ndarwaraga muno kurio ni mutwe nona etaga atia Avenue Hospital iyo thiete maita maingi muno na wathondekwo mbia ciathira wathie mbia cia huthika watuika murimu nduri ni waga ukahona ria muico ndaririo ndigitanda-ini kuu ngiuria Ngai niki kiratuma ngoro ngirio ni mutwe na ndakona thina toy Ngai akinjira ni oregete gutwara ndumiriri thii ugatware ndumiriri no kere andu uria ngwire thii kuma hindi iyo ndetikira gutwara ndumiriri ndario ni mutwe ringi mutumia wakwa turaga thibitari koguo ndumiriri ni kindu kiritu muno noguo uga ati ungitwara ndumiriri na waheo ndumiriri ya mundu utangihota gukinyira ri kiria gwikaga ri tariu ithi ndiahetwo ndumiriri ya Uhuru Muigai wa Kenyatta yaga gukinya ni ithi ndiraheana na ngetha njira ya kumukinyira we angikinyirwo ni undu ucio age kwamukira ri bururi niguo giaga thina uru ucio cokaga mwena wake koguo na mwana ucio kuga ena ndumiriri ya ng'ania waga gutwara amiaria mundu ucio gikorwo ni araigua no akarega gwita mwana ucio athikiririe uru ucio cokaga kuriwe no ndumiriri ndingikuhurithia utambite kumimenya nona riu aya no mahuro tondu ni maraigua kwina ndumiriri no mageka atia makarega kumiamukira koguo no njuge ni wega metikire guthikiriria mwana ucio tondu maundu maria ariirio ni maria ndanaririo na maundu mau kinya ndamathikiririo guo ri ngaigua haha niguo Ngai aritio guo Ngai aritio guo na ni wega gukorwo twina nabii aingi ni tondu aria matatwirораgira mwena makerorera mwena ucio koguo njuge Rigathi wa Gachagua ni athikiririe mwana ucio na mwana ucio ni arahuthirwo ni Ngai na muciari ucio amenyerere mwana ucio tondu nake mwana ena kihota kiu ni kiunangagwo muno ginya kama kanitha-ini na kiheo kiu ni githahagio muno ni ukoraga kiheo kiu ni kiora na gikora na kariganira no ni ndina ugi ni kaigatirwo cukuru cukuru gathomaga akiingatwo ni undu wa ni kaheana ndumiriri iyo yake athungu ni maguka na athungu magiuka agicoka gakiingatwo gagicenjio cukuru riu andu aria meka maundu ta mauri no amwe na aria tuheanaga ndumiriri magaturuma tondu andu aingi ni wapinga Kristo nona na mwana ucio ne cukuru kuheana ndumiriri ri magereiro makene tona no ukorwo kwina uru gukora cukuru na Ngai akiatia Ngai arie no riu kumuingata cukuru ri gwiciria andu acio no kurigo tondu ni wendi ginya yakwa ni yatumire ginya ngarega cukuru ni nderio njagure maundu meri ni maundu mau uraria kana guthama mucii ngithacagura guthama ndumiriri ti huthu uguo andu meciragia na ikiwonaga andu angi moka uguo mitambo-ini meigirira ndumiriri na marakobia ciene magathie kwaria matithiaga kunene tondu ndumiriri Ngai amikira thiini waku ikoragwo na hinya muno na kindu ugikona kindu giothe original mena hena kindu kingi fake hau no na ikio ukoraga ringi aingi maracokera ndeto iria tureka atia turaria
na matigũkĩũrio nĩ mathi na mbere no njuge mwana ũcio athikĩrĩrio ena ũndũ arauga kwa gũkorwo rĩngĩ Ngai no agere hau na bũrũri witũ ũhone. He andũ marauga atĩrĩrĩ thutha wa tondũ video icio nĩ cithiĩte viral mũno cia kamwana gaka, andũ makauga atĩ ũcio ti ũnabii, ũcio nĩ ũgo. Difference ya ũnabii na ũgo nĩ kĩ? Rĩu rĩ tũngĩcoka kĩ Bibilia-inĩ rĩ mũndũ mũgori arĩ mũnabii, no rĩu kwa ihinda-inĩ rĩrĩ rĩ maũndũ nĩ matukanire, tondũ ũgakora harĩa ũnabii-inĩ ũrĩa rĩ ta rĩu ũnabii ũcio nĩ ũgo no nĩ wataũrirwo na njĩra ĩngĩ ĩrĩa ĩtarĩ ũtaũragwo tarĩ ũganga. Nĩwona rĩu gũkĩgĩa thĩna na andũ arĩa mararĩrio rĩ waigua ũgo rĩ ũkauga ũcio nĩ mũganga. Nĩwona ũgo nĩ mũndũ ũciaragwo na mbũgũ, nĩ mũndũ waragĩrio nĩ Ngai, nĩ mũndũ ũngĩkũra bũrũri wao nĩ araragũrire nĩ aruta ũgo bũrũri nĩ gũthira ũrathira. Nĩwona no rĩu rĩ tũgĩcoka tũkĩgĩa na ndini nyingĩ mũno, nĩwona ikauga ũũ ĩngĩ ikauga ũũ, gũgĩcoka gũkĩgĩa na ikundi nyingĩ cirutaga magongona tofauti. Nĩwona wathiĩ na gũkũ kũrĩ mathĩnjaga rĩu kũrĩ andũ maciaragwo na mbũgũ, waciarwo na mbũgũ rĩ maũndũ makoragwo me merĩ, either ũkunũrwo kĩũnabii kana ũkunũrwo wĩ mũganga, na mbũgũ ĩyo no ĩkũruta wĩra mĩena yerĩ, gũtirĩ mwena ĩtangĩruta wĩra. No rĩu nĩ twokire tũgĩtukanio yani gĩtukanio kĩa mũthemba ũtangĩhota ku understand. Rĩu no gĩtarĩ na gĩkĩraga na twanjie gũthoma maandĩko rĩ waria ũhoro wa ũgori andũ mangiuga tũrĩ aganga. Nĩwona no nĩ harĩa andũ magaga ũtaũku na andũ magakorwo matithomaga kiugo, mũndũ okaga rĩngĩ ũndũ ũrĩa araigua nĩguo aramũkĩra no ndũthomaga hau mbere ũigue maandĩko ũrĩa marauga. Na rĩkĩo kinya Isaia araiga nĩngamwehereria mũndũ mũgo, nĩ mũndũ mũgĩ, mũndũ wĩ hinya, mũthingi wa ithitũ. Nĩwona rũthanju rũrĩa mwĩtirimagia naruo nĩngamwehereria. Ndona tũroka twehereirio mũnabii, mũndũ wĩ hinya, rũthanju rũrĩa twĩtirimagia naruo, mũndũ wĩ hinya rĩ twetirimagia na rũthanju rwa Uhuru Mũigai wa Kenyatta na nĩ rweherire. Nĩa marweheria tũkĩagana mũno, nake Ngai rĩ agĩtwehereria rũthanju rũrĩa, na nĩkĩo na Uhuru athiĩte rĩ andũ nĩ maraiga Uhuru aria, Uhuru ũka, Uhuru tũrekere. Nĩkĩ? Tondũ arĩ rũthanju rwaheanĩtwo nĩ Ngai rwa bũrũri twĩtirimagie naruo, no nĩ tondũ wa waganu witũ rĩ na gũkĩrĩra mũthamaki rĩ tũkĩehererio. Haya tũkanengerwo mũnabii wa gũtũmenyithagia maũndũ marĩa maroka. Ta rĩu rĩ nĩ ndĩramenya ũrĩa Ngai akoretwo akĩnjarĩria na ũndũ ndanawaria kando na maandamano marĩa ndarĩtie mekĩkire, bũrũri ũyũ nĩ ũgwĩkwo maandamano mangĩ moru mũno na maritũ mũno. Nĩwona na maandamano maya reke ngwĩre ndiũĩ ũrĩa andũ megwĩka, maroneka matukanĩte ciana, andũ agima, andũ akũrũ. Andũ mathiĩte State House makauga mathiĩ kũruta mũthamaki gĩtĩ-inĩ na gũkonekana kwĩna ũitĩki wa thakame. Koguo kwĩ handũ hegũkinya kũgĩe na maandamano manene mũno na ndiũĩ mekũhorerio nĩa na ũndũ ũcio Ngai akoretwo akĩwaria na mũndũ ũngĩ akahũrĩra thimũ akanjĩra o ũndũ oro ta ũcio. Koguo rĩ nĩ tũrabatara tũhoe Ngai na tũmũthaithe, tondũ maandamano maya moka rĩ nĩ gũkagĩa ũitĩki wa thakame na ndege ĩno ĩronekana ĩmwe nene ĩkĩgwa rĩ tũhoe Ngai. Na nĩ gũkena mũno nĩ tondũ andũ arĩa tũheanaga ndũmĩrĩri na makahoya. Ta rĩu mũtumia ũrokĩte harĩa kanitha-inĩ na tũrahoya nake, na twahoya rĩ arathiaga kũingĩra ndege mũthenya ũyũ ũngĩ na nĩ wega kũhoyagĩra kinya thabarĩ. Ndakwĩra atĩrĩrĩ ndũkanathake na Ngai na kĩgongona kĩrĩa wonaga tũkĩaria ũhoro wakĩo harĩa bypass ũrĩa Ngai augire gĩgatuĩka ihonokero rĩa andũ. Mũtumia ũcio twahoya agĩcoka rĩ Amerika rĩ kinya tũraragia nake akĩrĩraga, ngwĩciria nĩ maithori ma gĩkeno. Athiĩte makaingĩra ndege ndege ĩkarega gũkũra ĩgacoka ĩkanjia gũcarĩka yaki. Nĩwona nĩ gũtharwo maratharirwo. Tiga nĩ hinya, tiga nĩ mũtumia ũyũ arateire kĩgongona rĩ, tiga nĩ mũtumia ũyũ ũnjĩroragĩre bũrũri wa kũnene arateire kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa rĩ,
nuguo njaragia Ngai gakigongona kiria kina hinyari ni andu mararega kugira irathimo ciao hori mutumia uyo kari korwo ndege no ni irakurire ri yumbuke ri gwicira ndingirakirire compound iyo yao no ingiragwire na andu aingi makue no ni tondu uyu uiguite mugambo nagoka kigongona-ini kwanja roka hindi ria turiga kwina ndege ciragwa kwina rohoro nekana wa ndege ni iragwite muno no riria arokire ri twahoya ri Ngai arahonokia moyo wake nona na to wake tondu ndege ira araingirite rai na andu angi aingi onokorwo angi matina hoya angiona matihoyaga Ngai arahonokia mioyo iria irari ku ni tondu wa mundu umwe uiguite mugambo na akawathikira koguo ri ona bururi witu ukirituha ri urarituha ni tondu Ngai ni aheanite kihonia kia bururi no muthamaki ndari atigira kihonia giki ti ati muthamaki ndoi Maina wa OTC anajua nioi ti ati atongoria yangi matiguaga Maina wa OTC ona ria na ndumiriri anarekereria ciana hinga no yangi maraga kunjita niki tondu ingi ciana hinga nao nona ona he ungi wiriga kuga handu he nditigirite ucio nyona atangi ndere ndumiriri anjira ni ngukua ngwe hwaini agire ni anjitigirite muno na nie ri ndire honda the undu muru ndigikora thira undu muru no Ngai anginjira undu ucio korwo ti wa gukenia nie no ndikwira aitarerire mami munjiari ndiramwira atiriri mami ndaigua mugambo wa njira atiriri ihinda ria mamu wanyu gutura ni ikinyu ria gutura muoyo ri ni ithiru ndona agikua arakuire na thiko ya gatatu nona arakuire na thiko ya gatatu koguo ri ni kuri maundu mangi tutangihota kurigiriria tondu tutingihota kurigiriria ndumiriri ya Ngai tukiendaga na tutekwenda nona ucio itheti cucu uitheti mami riu na ndaga kumwira ri na Ngai ni auga ri riu ndeka atia ona mami aramakire muno tondu aracerete guku gwakwa ari guku Nairobi ana turamuthikire ena wiki anga ithatu kuma tumuthike koguo njuge atiriri undu uria mwega no igwa ni undu uria ingiuga ni atiriri na njokerere andu aya gutiri kindu kiega ta kuigwa mugambo wa Ngai tondu Nuhu araiguire mugambo wa Ngai arathika arahonokerio thabina-ini bururi witu Ngai ena kihonia na nikio tondu ithuĩ tukiri anene ni twagite guthikiririo ri nikio Ngai ararahura kinya ciana nigetha andu Ngai agikoria ndu ria arenda gwika ri andu matikainaige matieri matikanaige matieriro sawa koguo ri kihonia kiria Ngai aheanite ri mathina maria mari kuo ri ni ithuĩ turegete ngo mugambo wa Ngai na nie ni njui kihonia kia bururi gitire kuraihu kia kwi muno na ithu nona andu wa mera ri matiraigwa wera atongoria itu ri makaiga ucio no kuratharathaga kiarathage taru ni ndirona kinya kuria mahitanitie na munene no nducio ni ngoretwo ngiguithika akorwo ngaiguithika munene ndaramwenda ni araira ngoro niwe akariga uria kumuoheria ona maundu maya mothe urona nginya makuria gutaho indo na ki hari uguo kunene kuhuthikite tondu kuria retho na njira ciothe uria angiehera haria na ari korwo kuria aigua ndumiriri teno aigue tui nende kumenya tondu hari ari ti hega na hari ari ri ni ta hari ari gathi ari tondu riu kuria ona kirei no ethero tondu wona igito haria ti kwendo na ni aretigiro ndagathimwe no ria kumahura nona koguo ri ni nguga Ngai amugitire na muhe hinya na muhe thayo tondu ndu ucio nie noguo ingiuga njuke njuge atiriri ihinda riri turi ni tuhoe muno tondu wa mitino ya ngari ndu ni ndawaragia kindu January na mitino eno ironekana ri ni tuthaithe Ngai ni uru muno kinya andu a family imwe family andu mugwanje kwite uguo ni ruo runene muno
andu no mahoe no mundu agakuhoya tondu arigo nie ngukwira ha ndigiri sawa itaragituro ni handu ngithia na ngari yako ukoragwo kinya urugamaga kinya ugure indo thoko-ini ngari igakorwo hau ni rori rori kauma naku yumire Busia yahituka kuu guothe yeterire uriuka wega urugame ukigura indo thoko-ini igoke kwamburite na family yaku koguo ri ni tuhoe tondu kuronekana kwina kihuhukanio gitari kiega na ni kihuhukanio kia uru kihuhukanio kia rumena kihuhukanio kia bara njuragano kando na ikuo cia accident cia ngari kwina kihuhukanio kia njuragano na ndio niki ndirona roho ucio wi hakuhi muno andu gukorwo makiuragana na ihiko gukorwo andu makirua muno kuninanira ihiko-ini njuge ni tuhoe muno naona kinya nonire kinya kana kanini ka miaka 3 na nuthu gakiuragwo na gagaikio marigo-ini bururi uyu ri mundu rororaga kana gakari na tikana angihota kurwa na kuri na tikana agikombeire mbia gakarega kuri hari mundu uroraga mundu uyu ri urona tari mundu wa muthemba uriku uyu uromiriria kuraga kana ka miaka 3 no gatigira ni gakua no gaikia irigo-ini tondu bururi kwina spirit ya njuragano twahitania nawe no ngurage ndagiko yothe twahitania nawe gutiri undu itangigwika twahitania nawe ni joine na OCS nona kuguo ri andu aria mathikagiriria ri undu ria ingenda kumera ri ni tuhoe muno tondu uria muru saitani mani athecete njira na athiete agathie atigirire ihiko ni ciathira tondu ni atwihitiire na muhiture saitani atwihitiire naguo aratengeraria kinya mundu kinya Amerika wathire guthukuma no maundu maria uratungana namo wi bururi wa ugeni ona ukauga akabaingire bururi witu tondu tukinyaririkira guku thirikari ikinyaririka opposition ikinyaririka nawe wi kunene uraiga ni werie bururi wa Kenya saitani aragukora kinya ku tondu ni aumite kimamo-ini haria hari hake atengeranie nawe kirio thukumite atigire ni giathira ugakora kinya mundu mwagire muthungu na ciana gacoka kugaruruka na gagutunya ciana ona tondu kwina gi spirit ki yani kwina roho wa kuiguithia guturithia ngoro yani saitani ni atwihitiire o mundu ona ithwe atungatiri tutire handu hega saitani atengeranite na ithwe atigirire ni atuguithia no ni atiriri ngai witu ri arotuiguira tha ni njui kuri andu me kundu gutiganite ona ngituraria nao na thimu ukaigwa mundu araria kiriraga ni mathina maria marikuo gwenda kumwira haha na ndumiriri ya ngai ta munabii onoko ni turaria nawe ukiriraga ri ni wega uthaithe ngai muno tondu ni roho wikuo na roho uyu uranina kinya kihiko kirugamite biu kihiko giturite kihandite uguo roho uyu uroka ukanina kinya kihiko gigathira ukariga gwatiriri ni kiendeka muthuri agora kinya muthuri araima nyumba kwa ya indo agathi kiroho kiu gikuo ugakora kinya mundu aratiga ciana ciake na mutumia agathie na mundu ucio kinya ndagutumira ciana gia kuria tondu ni kiroho kiho gikuhinyiririe kihinyiririe ucio ngi yora ikarite wega gigagukora gigagutunya muthuri gigagutunya mutumia ukaigwa kwi maundu mekika meruo koguo ri bururi uyu ni urabatara mahoya ona ni tutige kuona o thirikari tu ati ni tuhinyiririe wa mbere ri kire giothe thirikari iteithanagia nakio ri ni kia ngai nona na ni ngai uheanaga ni tuthie maruini turie ngai atiriri ni ma ngai ni utuherithitie no gutire mundu urecokera twiyuria atiriri niki gitumi kia ngai atwike maundu maya nona niki kiratuma ngai atwike maundu maya tondu ngwendaga ona gukuria atiriri ni wari uhoro wa kuragana na ikuo kindu ta meri igana ona mehituku kindu ta in 3 months ni ngoretwo ngikava story cia airetu especially mwena uyu wa Mount Kenya airetu moragetwo muno mwena wa Kiambu mwena wa Murang'a niki uragani uyu uroka tu Gikuyu-ini uragani uyu ri wa mbere Gikuyu-ini ri ni kuri spirit tondu wa mbere okoro kuri andu mathura-ini ni Gikuyu Mugikuyu oraga Mugikuyu aguthiagira obuto Mugikuyu no aguthiire kinya ute mucii waku Mugikuyu no atige yani ndioi ni roho riku wagiire Gikuyu-ini na Mugikuyu ri ndioi niki gitumaga kinya ikuo nyingi
cikorwo mahuti Kenya muno tondu niguo kona njuragano toguo wauga nyingi muno ni kuga atiriri ithuĩ twĩ rũrĩrĩ rwende nĩ Ngai muno no tutimenyaga na nikio wonaga kinya ndũrĩrĩ ici ingĩ kinya thũngũ moka Kenya gũtirĩ mũndũ ũtendaga kũmenya lugha ya Gĩkũyũ nona Mũjaruo kinya mũthamaki oka Kenya mũthamaki Ruto athi Gĩkũyũ-inĩ no kinya riuga mwathana goco nona Raila oka no kinya auge mwathani goco Bwana Yesu asifiwe nagere kuga kwaria Gĩkũyũ mũrĩega nona niki tondu Ngai arageria gũtuonia rũthiomi rũrĩa ekĩrire thĩinĩ witũ nĩ rũthiomi rwa Ngai nĩ rũthiomi Ngai athikagĩrĩria matu-inĩ no rĩu rĩ andũ arĩa ende nĩ Ngai rĩ makariganĩrwo nĩ ende makanjia kũragana magathianĩra tareke ngwĩre ngũmaki na nĩ ũkanjĩra hĩndĩ ĩmwe acoka he mũndũ wa kũhũrĩra thimũ haha nona andũ arĩa aingĩ me thirikari-inĩ treasury ũguo na kũrĩa kũngĩ na state house na kuna andũ aingĩ mandĩkĩtwo nĩ thirikari Agĩkũyũ nĩo marathianĩra o enyewe kwa enyewe atigĩrĩre wabuto atigĩrĩre wehera hau kana agagwĩkaga maũndũ meru ũngĩthi kinya magoti-inĩ nĩ ũgũkora kinya kwĩna Agĩkũyũ me ũiru mũno na Agĩkũyũ arĩa angĩ na andũ aya nereke ngwĩre kũrĩa makoragwo rĩ roho wa ũiru ũkoragwo ihũrĩte kuo ngeiga atĩrĩrĩ rũthiomi rũrũ Ngai nĩ atwendete rĩ o ta ũrĩa Ngai endete ciana cia Isiraeli rĩ niĩ nyonaga tũrĩ o ciana cia Isiraeli Ngai nĩ atwendete mũno rĩrĩa twauma njĩra-inĩ cia Ngai rĩ Ngai nĩ atũhũraga mũno na agatũherithia mũno kinya rĩrĩa tũkamenya nĩ tumĩte njĩra-inĩ ciake tondu Isiraeli maima njĩra-inĩ ya Ngai Ngai amahũraga no macoka njĩra-inĩ ya Ngai rĩ Ngai akamateithia agacoka mwena wao na nĩkĩo Ngai aheaga kinya thũ Afilisti hinya mahũre Isiraeli na Isiraeli marĩ andũ a Ngai nĩ makuaga mũno no rĩrĩa mecokagĩra makona mehia mao mathiĩ mahoya Ngai amarekere andũ acio Ngai acoka mwena wao ningĩ makoraga Afilisti mũno rĩu rĩ ũguo ũrona tũkĩhinyĩrĩrio kinya nĩ kabira ici ingĩ rĩ ũguo ũrona kinya Mũgĩkũyũ akĩeherio ũthamaki-inĩ rĩ ũguo ũrona kinya Mũgĩkũyũ Agĩkũyũ aitũ no mara nĩ harĩa Ngai atwehereire nona mũndũ mweherere nĩ Ngai ndarĩ ũndũ atangĩka mũndũ mweherere nĩ Ngai no oragane mũndũ mweherere nĩ Ngai ndakoragwo na thamiri ya kũmwĩra ũguo ũreka ti wega nĩ ũru twĩ hamwe mũndũ ũtarĩ thamiri amenyaga kinya mũndũ ena mũkingo na agakoma nake tondu ina thamiri ya gũkania rĩu mauti Kenya tũtirĩ thamiri ya gũkwĩra ũreka ti wega ũrahũra tarĩu rĩ tarĩu niĩ nĩ hinya mũno kũrumwo nĩ Mũjaruo nĩ hinya mũno kũrumwo nĩ Mũikamba andũ arĩa moka maga comment ũru nĩa ya Gĩkũyũ mũndũ ũyũ rĩ atakĩrĩ tofauti na mũndũ ũroragana agĩkorwo nĩ ũkũnumĩra hau na comment rĩ ingĩcemania nawe akĩrĩ kũnjũraga nona koguo rĩ tũrĩ oragani nĩ tũninanaga na ciugo mĩkĩre-inĩ ya maũndũ gũturithania nona ona Hana rĩ rĩtwa Hana ithe ti ya Mũgĩkũyũ Hana ithe ti Mũgĩkũyũ na Penina no Mũgĩkũyũ acio makĩrĩ Agĩkũyũ nĩkĩ moranagia Hana na Penina amandĩko marĩ Agĩkũyũ no Hana or Penina atũrage na ũiru na Hana nake Hana akĩmenya ngũrĩra kĩgongona-inĩ rĩu ithuĩ rĩ hĩndĩ ĩrĩa Penina ena thĩna na bũrũri rĩ hĩndĩ ĩrĩa Penina ena ũru na mauti Kenya rĩ tũtikoragwo na Hana wa kũrĩra kĩgongona-inĩ na nĩkĩo ũrakora kinya mũthamaki arathi kĩgongona-inĩ gũkauma mbara ĩno ngĩmĩrora mũno nĩ Agĩkũyũ aingĩ mamĩrehaga nona mũthamaki athiĩ support kanitha aiga nĩ ekũneana mbia cia gwaka kanitha no andũ a mbere kũrũa nĩ Agĩkũyũ nona ũgakora rĩu niĩ ndiũĩ haha Ngai no atũiguĩrĩire tha na nĩ wega ũguo woria tondu kĩroho gĩkĩ gĩkuo mũno na nĩwona kuma haha gũthiĩ ũguo kinya gĩthurano-inĩ nĩ andũ aingĩ mũno megũkorwo maninanĩte na nĩ ũkũigua iku kinya thirikari ĩrigo ai kaĩ kũrathiĩ atĩa na kũrĩ chunguzaga ũgakora ona meka ũtuĩria mũndũ gũtiramenyekana nũ ũrekire ũguo mũigua nĩ gũkorirwo andũ makuĩte tondu kwĩna kĩroho kĩa mũthemba na kĩroho gĩkĩ rĩ nĩ Ngai ũratũhũra akĩenda tũmenye atĩrĩrĩ
ithuĩ tũtiagĩrĩirwo gũkaĩra mũndũ ona kũrĩ thamaki waritũ harĩ ithuĩ twagĩrĩirwo gũkaĩra Ngai nake Ngai agarũre ngoro ya mũthamaki no rĩu rĩ tuonetie mũthamaki no tũmũgarũre na irumi no tũmũgarũre na kũmwĩta maũndũ mothe tũkarega mahoya andũ acio marumanaga rĩ marumaga mũthamaki rĩ na arĩa marumaga Rigathĩ rĩ na arĩa marumaga Raila rĩ ũngĩmoria merĩga kũhoya rĩ ũngĩmaka mũno ona nĩ mariganĩirwo koguo rĩ Mount Kenya nĩ twehereire mahoya tweka mahoya Nyĩrĩ rĩ mathũkirio nĩ Jaruo mathũkirio nĩ Agĩkũyũ nona Rigathĩ rĩ arethwo nĩ amamũrage no Agĩkũyũ ti Jaruo nĩ Agĩkũyũ haya ũngĩrora ũtongoria-inĩ rĩ nĩ tũtonyagwo kinya nĩ ka pride kangĩ tondũ nĩ wakora kinya mũtongoria Mũgĩkũyũ arahũra Mũgĩkũyũ wao haya wa Mũratharĩ araugĩrĩirio nĩ Agĩkũyũ nake arakaragia Agĩkũyũ koguo twacemania rĩ no tũrũe kinya tũninane tondũ we nĩ ũnjĩkaga ũru na niĩ ndikenaga nĩwe nona koguo rĩ ndũkorie njũragano ciumaga maũndũ-inĩ macio tondũ mbugĩrĩrio rĩu wa Mũratharĩ augĩrĩirio ti nini nĩ inene mũno na nĩ kĩndũ gĩa kũmũtubia nona koguo rĩ we agĩrĩirwo athiĩ maru-inĩ ahoe Ngai wake amenye nĩki maũndũ maya mekĩka na wa Kenya rĩ andũ aitũ rĩa marauganĩrĩria rĩ tondũ angĩ nao no agũkĩrĩho mbia icio mararĩho rĩ nĩ kwenda mamenye atĩrĩrĩ mũthenya ũmwe rĩ no makaririkana o torĩa nderire andũ hĩndĩ ya Uhuru mera inyuĩ mũrarĩho kinya mbia kinya mũkarĩho mbia mũingĩrage online mũrume Uhuru kwĩ hĩndĩ mũkauga kaba Uhuru ona rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ toguo wakorwo ndũrakĩendekana wĩ mũtongoria gũkarĩho andũ moke gũkugĩrĩria rĩu nĩona ndikĩũĩ kana nĩ magoka tũkĩhingũra kanitha gũtugĩrĩria niĩ mwĩ mũtikanoke na niĩ tondũ ndĩrakĩũririe kanitha-inĩ andũ mekwenda kanitha ĩkahingũrwo nũũ rĩ niĩ ndĩramakire ndĩronire ka video kau Kithure Kindiki kĩaronire mũtumia ũmwe na tũhĩĩ twĩrĩ ũmwe na tũhĩĩ twĩrĩ matirenda deputy president oke ahingũre kanitha nake Rigathĩ wa Gachagua kanitha wothe no guoko gwakwa kũrarĩ thĩ rĩu rĩ ndĩkiuge atĩa rĩu kũndũ maũndũ mangĩ rĩ rĩu no wega no nĩ marakĩmenya na ndiramenyaga niĩ rĩ kũhunjia ndĩrahunjagia ũrĩa ũigua kĩũndũ gĩoka rĩu njuge atĩrĩrĩ niĩ matiganagĩũke gũtũthũkĩria tondũ niĩ ngagĩta Rigathĩ tondũ nĩ andũ marenda nĩgetha mahoya makĩhoeke na njĩte Uhuru Mũigai wa Kenyatta na njĩte atongoria ona arĩa me mwena wa thirikari-inĩ no ngameta no magĩũka mamenye magakorwo me rungu rwa Rigathĩ wa Gachagua ti rungu rwa Ngai tondũ magĩũka kanitha ũhoro magoka nĩ ũndũ wa Ngai no moka rĩ no rĩu ũrĩa ndĩwe mũnene o handũ hothe nĩ harĩ ũnene wa ũndũ harĩ ũnene wa ũndũ mũtongoria gũka harĩ ũrĩa ũkoragwo wĩ main atĩ angĩ mangĩaga kũgeithania ũrĩa nĩwe ũngĩgeithania nĩwe ũngĩtambũra aya angĩ nĩwona koguo rĩu niĩ rĩ ũrĩa main rĩ niĩ ingĩo Rigathĩ nĩwe ingĩiga hau nĩwona na kuga atĩ ona mũndũ wĩ thirikari-inĩ ndakageithania kana kĩrĩa kũgeithania no gwakwa niĩ ndikenda mbara na manegene na angĩkorwo nĩ maũndũ ta mau ndĩrona no maumĩre rĩ to kinya ndĩmete tondũ ona kũhingũra rĩ niĩ ona ndĩkĩrĩho na kanitha ĩkĩrĩho no tũkũhingũra kanitha andũ aya nĩ maugire nĩ magoka na matũthikagĩrĩria koguo niĩ rĩ ithuĩ tũtirĩ na thĩna no nĩ njũĩ kanitha wa Ngai nĩ ũkũrĩka na nĩ tũkũhingũra na igona tũrakwĩra hau wĩtĩkĩre mũndũ wa Ngai na nĩ ndiganĩirwo hau tondũ kanitha ũyũ rĩu nĩ itĩ tũragũra na nĩ ndĩrera mũndũ wothe ũngĩhota gũtũgũrĩra gĩtĩ kĩmwe kanitha-inĩ ũyũ wa mũgambo wa Ngai mwĩtĩkĩre gũtũgũrĩra gĩtĩ kĩmwe wĩtĩkĩre gũtũgũrĩra itĩ igĩrĩ ona no uge niĩ bamĩrĩ yakwa rĩ nĩ ngũgũra itĩ cia bamĩrĩ yakwa cikaragĩrwo kũu gĩkeno kĩu rĩ gĩtuĩke kĩrathimo harĩ we koguo rĩ wa gũkorwo ũkũingĩra kĩgongona-inĩ waingĩra kĩgongona-inĩ kĩu wĩke kaũndũ nake Ngai agwĩkĩre ũndũ na ndũgathake na kĩgongona kĩrako na kĩgongona gĩkĩrako kinya andũ aingĩ nĩ arĩa itarĩ ndona ona ndiũĩ kana nĩ ngamona na mũndũ agakuithio mũrigo koguo rĩ ngauga atĩrĩrĩ nĩ wega andũ mamenye
kigongona kiu kina honio kigongona kiu kina kwambarario kigongona kiu kiarika ni njui kuri andu magakena hau ni ho turi na giti kimwe ni 3,500 we uguteithio ni Ngai gutugurira ni sawa Ngai ni agukurathima we utateithitio ri ndukarie kiraki o toria Daudi aigire nie ndigukiraki ndikwenda kwaria undu mwega kana muru ndikae kwihia tondu namba tugithiaga na mbere namba ni 0723 006 332 0723 006 332 iyo ni namba ya Prophet Maina wa Otisi na ngumikira ni njikiraga na yedo eno ya yedo haha thi niyo ya Prophet Maina wa Otisi irehaga ritwa Wilson Muthondu Irungu tugithi na mbere ri he ka video ndironire Koniki ni ya mara gutumanire uratumirwo uratumirwo kama lisafi muhunji agwe nie ri kwina andu manjihitiire na ndakiuga ndaigua mena audio marekondete na kana maundu mangi riu ndirenda uthie channel ini ingi no ndirakire wa channel emwe niyo ndenda guthie riu ndirakiigua riu ndauma kuo ndathie kungi ngutigira ni ndahurwo kinya thire gutire mundu ngota kunina tiga Ngai na no wicirie kuhaka ndoro wikore ni wewe haka tondu kiria njaragia nie kiumite thiini kiumite kuri Ngai agikira thiini wakwa gikinyire andu Castro na guka haha jaria kiugo kia Ngai ni gitio na nie kuria guothe ndanathie ndie mundu ndathie uguo nie thiini wa channel ya ciothe ndanathie nie tutio twacokanire na mundu ka tukahitania nie kuria ndirathiaga nikuo kwa mbere nie ndindacira na mundu kundu kuu njirite macira ta matandatu ndetha kira turacirira channel yaku no tucirire unginoga ni nithi ti kwehera we igwa nduranyenda unjire njikiate njehere nona no ngarigo kira turacirira ri na ni kira githiine wakwa ndungikara thi unjirithirie uhoro ria njaragia nona ati unyonagie kinya ati riu tiga kugweta maya gweta ngamuria atiriri we kari uri njiraga uria ndihunjagia ati ukihunjia hau ndukwagirwo kugweta uguo ngamwira atiriri kinengere maundu maria kinengere mandiko maria urenda hunjie na maundu maria urenda njarie ri ukanyandikira ha ngaigua kana ni kuhota kana ndikuhota we nduri wona gindu kiuru ukite wihariirie kiu ugakora mundu agwikia kiugo karigo mundu na tiwari kari akuri niki giatumari uguo no akimenya atiriri no ukiriri kundu kungi mundu no nyamu ici mundu ni athia ugakona andu aingi akukwa agugutara advice aingi baithe ni mahuraga thimu mafans ni mahuraga thimu kona mundu ni concerned ugini agukwariria wega ugini agusupport ugini agukwira ugini agukuruma matiagaga acio the gukunenda-ini riu ni ndirakorire ri kinya njetheiro DCI riu ni ndiretheiro kinya DCI riu na ginya ngakiuga ona DCI ucio ndakiri mukigu muno urathi kuhuthirwo ni mundu niki na mundu ucio ona ni mwana hariwe agakuhuthira agagwita studio yake mukehingira ati mubangi ura mukunyarira riu ri ona DCI ucio ni mundu mukigu na ndakwirira ro haha na wi mundu murige muno agikorwo kwina undu njikite uru ri wagirwo guka kuri ni no ndwagirwo kuhura thimu studio ati muthimu kanjaririre na we nawe akorwo ni unyendete ri DCI aiga ni aroka ri wagirwo unjite okorwo murata wakwa no ti munjaririre coka ugakunjira DCI ni arokite na ndio nduranjira ni egukite uranjira ni arokite thikũ ta 3 no kanyonia ule muraririe ndagika cigana na aroka guku turaria ni aranjuragia uhoro wakwa ndungihota kumenya tondu Ngai uheanaga ugunjira ti maundu maria tigire ndirachunguzo ti maundu maria njaragia kuonekanaga ta he mundu uheaga information wi thirikari-ini riu ri ni thirikari ri
na ngathĩti ri ciaragia maũndũ marĩa niĩ ciũkaga kwandĩka maũndũ marĩa niĩ njarĩtie na machunguze marore thimũ yakwa kagwe mũndũ wa thirikari twaragia nake atĩ akanjĩra atĩ nĩ kweko maandamano atĩ mũtu nĩ ũrongererwo niĩ nĩ Ngai ũnjaragĩria akanjĩra nĩ gũgwĩkĩka ũndũ mũna koguo mũndũ ũcio ũrekaga maũndũ macio nĩ channel-inĩ yake arendaga kũnjeheria na hatirĩ gĩtũmi ona ngĩũrio gĩtũmi kana mahĩtia ndĩmũhĩtĩirie hatirĩ ũndũ ndĩmwĩkĩte nona nĩ harĩa niĩ ndĩraregire maũndũ marĩa arenda tondũ niĩ ndũngĩhũthĩra na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire atĩ nyingĩre mĩtambo-inĩ njĩke ũrĩa ũrenda ndingĩhota akorwo ndũkwenda hunjie kiugo kĩa Ngai rĩ wenda njĩke maũndũ marĩa we ũrenda mimi siwezi kubali sasa wewe uratuma kĩrĩa wewe uratuma kahiki wewe nake ũragũtũmĩra kahiki nĩ ahunjia kana nĩ acio ngwĩciria nĩ ahunjia nũĩ niĩ nĩ ngeragio nũĩ ũhoro ũrĩa njaragia reke ngwĩre ũkoragwo wĩ mũritũ mũno no horo kwĩna andũ aingĩ mũno mageragio ũrĩa ingĩgwa na rĩngĩ ũrona kinya mũndũ twanyitana ona mwaka ti mũthiru mwaka no ko tũthiĩte mũno nanga mwaka ũmwe mũndũ ũcio ambarara akinya handũ ndamũteithia kũrĩ andũ arĩa manyumaga thutha ndamera mũndũ nĩ mwega acoka anja gwetha ũrĩa angĩngũithia niĩ njethagwo na mĩena yothe ti atungatĩri tina gũkũ na wethe kũrĩ marenda kũngũithĩria ona nĩ ndigagwo nĩki niĩ thomaga kanitha wa hema nona ũnũkũrũ kanitha ũyũ no ĩkĩgĩte mbara nyingĩ ngwĩciria we kai na Daudi atũraga ateng'eragio nĩ Saũlũ niĩ reke ngwĩre maũndũ marĩa niĩ nyonete na marĩa njiguĩte na ndũgathage kinya mũndũ ũrakinya handũ akahũrĩra mũndũ thimũ akamũhe ndeto cia gwaku mũciĩ na wĩ mũtungatĩri na mũndũ mũtũrĩte nake mũtheka na hau mĩtambo-inĩ akaugaga ũrĩa ndĩmũteithĩtie mũndũ mwega nĩ ũtũmĩte mũciĩ wakwa ũrũgame nĩ ũtũmĩte kinya channel yakwa ngaheka gĩtĩo nĩ ũtũmĩte kinya ngĩe na rĩtwa ũgacoka ũkariganĩrwo nĩ ũguo ũranjĩraga ũkariganĩrwo nĩ ũguo ũranjĩraga hagoka mũndũ ũngĩ mũhunjia mũkanyitana nake ahunjia acio mũranyitana nao atĩ mũhũre thire yani we wethete njĩra ya kũnina ũkaga ũkona no ũrehire ahunjia te moke marĩ ndũgathake mũndũ akwĩrĩte atĩ ũrĩhage 100 channel-inĩ yake ona inoro nĩ rĩkĩrĩhagia ũguo inoro rika inoro ona kameme ũndũ nĩ thiaga ndĩndaigua ũguo ona nĩkũ we ũkorwo ũrenda njehere mũhunjagie nacio rĩ mimi sina shida nona channel nĩ yaku ngũka gũkũ thiĩ gwakwa thiĩ kwa mũndũ ũngĩ no horo ũrĩa heanaga ũthi na mbere na kware marĩ niĩ ngũthiĩ ũbara ũrĩa thiaga na nganĩrĩra ndĩna speaker na wĩna platform ciaku cia social media nona no rĩu rĩ kũnjĩra ndĩhe 100 no wagĩrĩirwo gũconoka kĩnjĩra ũguo tondũ rĩrĩ wagĩrĩirwo ũrore harĩa twauma kĩrĩa gĩothe kĩraria hau rĩ kĩrĩa gĩothe tũrangĩte rĩ na kĩrĩa gĩothe tũikarĩire rĩ kiumĩte kanua-inĩ gaka nona kiumĩte kanua-inĩ gũikara hau ngauga nĩ tũreka ũũ tũrenda kũgũra kĩna tũrenda gwĩka ũndũ mũna nĩ tũraurĩrwo nĩ mbura kwĩna heho wacoka wariganĩrwo wangĩriganĩrwo ũtangĩrĩ wariganĩrwo na ihenya mũno mũndũ nĩ etagĩra maũndũ ihinda mambe mathiange na niĩ reke ngwĩre niĩ ona acio menao niĩ ndinathĩna na mũndũ na nĩ mete arĩa othe megwĩta tondũ channel ti yakwa na niĩ nĩ hunjĩtie mũno ndikĩhana tao na njuge atĩrĩ mũndũ nĩ arute wĩra ũrĩa ũrĩ wake na niĩ ndute ũrĩa ũrĩ wakwa nona na mũndũ atige atĩ wahũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ atĩ ũrũkĩagĩrwo gũconoka atĩ gwakwa ndigaga 100 ndihatiga 100 na niĩ gwakwa tũkorwo tũrĩ andũ 15 nyũmba 100 rĩngĩ rĩo na mwana no akiri ndũkĩ gwakwa ũkorwo ithuĩ tũkorwo tũrĩ andũ 15 arĩa marĩaga niĩ no igua rĩu ngĩthi kwaria ndeto cia maheni atĩ mũndũ akũhũrĩra thimũ enja ũmũheage ũru wakwa mũndũ ũcio ti mwega na hĩndĩ ĩyo aramũhe ũru ũcio rũciũ kĩroko tũraroka kũrekondi nake nona no we ndaramenya atĩrĩrĩ mũndũ ũcio nĩ ahũrĩire thimũ na akanjĩra ũrĩa aramwĩrire nona no niĩ ndathi ndikwaria na ngakira no ngona mũndũ no mwana gwĩcia no gũkũra arakũra tondũ rĩu na mũndũ ũcio no akĩhikirie mũirĩtu wakwa mũtigĩte ndamũtigĩte na makĩria mĩaka 3 aca na Ngai na mĩeri ũguo nona rĩu kiuga ũrĩa ingĩkirĩrĩria mwana wakwa reke ngirĩrĩ
na thutha wa gwikiriria ri ndaigua ningi ni kwi mundu rahurite thimu areto DCC no akoragwo eki DCC DCC ni aya akiria commissioner the district commissioner ndikiona wacio marahurite thimu yake na cia huro ri agena nimekuhurite ngamenya no njire imwe aranjikira guoya nayo na mana akanyonia no amahurire tha cigana no wona twaririe ndagika cigana mundu ucio ri nie ndiraga kuhurirwo niki yakahuriro ino ni mundu uragwethera kiri na njira yothe na arenda ukihera channel-ini yake ri atige akuhaka giko kuri andu ara mathikagiriria wona arenda na ndukana thake na mundurume mugima fiu taru tukiaria kana ukihurira thimu ngakurekodi nona ngakurekodi wanduta ciugo kanua wanjira kiundu nigetho ria ngucokia ri urekodi utwarire mundu taru ri tugihuranira thimu nawe ri na ngau uyu ria ndenda gukwira no ukorwo wihariirie kurekodi na bona mundu ngiarahura akarekondo kuma kiambiriria kinya mwisho tondu ni undu erite mundu we ukwaria uge no kurekodi kana ucio weriro ri arie ri ndamenyaga ni arareko riu nayo miario yo ri mundu uria weriro ndo uria waikirio ri na aria othe maikirio maiguite ri njui koguo ngakiuga mundu ucio no ugi atari naguo na riu nie ndigitindanira no nie ni hakwa ni ndireheririe studio ni riku ni matwarithie maundu mao na mbere nie ngirigana ndingiona na ngirisio 800 ucio arokiri arari hari mwaka mugima ri niyo iki gitumi kiarihe na ndaigire handu hangi mathiete ngaigwa mundu akiuga ndari mathiete handu akauga nga ni ngukuhoera agogie na gwaku nake uyu nake agakorwo ndena gwake kaigona ni ngwenda kugia no thi uri he channel teno 800 handu thi ugake gwaku nguhe 800 na ndire gwakwa ati njuke njara kari ki gikoragwo haha no mundu arenda tu atigire ni athukia ni aguithia ritwa rigwe nona na ni ndi ndarwa na mundu channel-ini ni gutiri na mundu turi twacokaniria ona umwe riu ino ndikyo ni roho ri kurarahugire no gwecia no horo turakiaria saitani ni ehitiire andu na kwina gi spirit gitari kiega koguo ni njugi atiriri ni mugukorwo mukinyona kundu kuingi no ni ndie kundu kuria na we ungihura thimu kundu kuri uhoro wakwa maineha undu kana urie nie hurira nie thimu nie mwenyewe iyo ya 0723 006 332 ndaugire ririo kohiga ri wanjita ni ngoka no kinyagia hau tucirite macira mau ri ni ndeheria ona mundu tariu ri ungitwa gutangatha kambuni haha ri ona kambuni yethaga kuria kwina andu aingi wina follower aingi etigu agirwa amenye kambuni icio ciothe ci hau ri ni follower ya andu aria manumagirira na ngienda kumenya ri aingire channel-ini yo yake ndagete mundu arie na tangathe kambuni icio one kana no akinye views 500 one kana no akinye koguo uhoro uyu ri ni uri neema tau nona we wina neema ya kunihonjia uria wothe ungienda nona na ni ri ndina neema ya kwaria na no unjuri undu wothe na hote gucokia tondu ucio niguo Ngai ekirite thiini wakwa koguo ri njuge gaitu aigwetha na nie ni njui wira uria ndutite kou nie Ngai no ekundathima na nie ndikumuhoera uru ngumuhoera mone wega mathina mbere na mundu akirehe kambuni ri ukaroraga kambuni ile yama na kambuni ile ya maheni utigio kwenda mbia tene rari ho 250 mweri ugucioya no mundu ucio uragurire kindu kiu ri acoke akore haria kiri akore hatiri kana akore kindu kiu ri ureriro ri ai ona haria kiri ri kabogi atigire tareke gwire niki wonaga nie nyendaga kuhunjia ni ungirehe kambuni haha no kinya menye iha kigweta nona na amenye kana ni yama gutiri hindi unginjira tutangathe migunda i maridi nie huthike kuga ni miega
andu magure na ritwa riakwa na ndurahe mbia we ni urariho ni kambuni no ni ndaiga ni miega no mundu uria wi njari agura mugunda ucio ri eciritie kauma nja oke akeri agakora kundu kuuri riria gukanjia gukorwo nake atagagikorwo e moyo ndagakorwo e moyo no we urenda kuningiriria ni ritwa riakwa rihuthike ni nyendie kindu mundu uria onake angiuka Kenya gitingimukenia wona ukono ni kindu rendia menya ni githurai oni andu handu tie kuga ati ne mita 300 na meri ni kundu kuingira ngona ngari itingeingira na guthie guria kumite ndanauga by the way na reke ngwire ni hinya muno okay ndikuga dia naruta na kambuni cia migunda na naruta no ni hinya muno wokore ngenderia andu migunda tondu ni njui riria kuraura riria kuraura andu mambagiriria mission nyingi maeterere kume nigetha mwenderio damu no menye kinya andu angi kuria moyaga video igekiro tikuo kuria uragura nona ni kuhenererio no ngirora ri no ni gukiri andu makiendagia migunda miega ungirora ri niki gitumaga mage kwendia migunda yao hatari Reverend Maina hatari Karango wa Muraya hatari Tireza hatari mundu ucio ngi tondu we uraria hau ni uhuthagira uru muno tondu andu aria maragura nawe gukwihoka no mundu we aha na uria mwene kambuni no maramenya kira marakwendera riu ndina andu mendeirio ciea andu acio magicoka maroka marakora hatire ciea ciao haria monetio ri ciendeirio andu angi to ni hakuru na igako riu marero manengero kundu kungi matoe gugakura ri nuona riu ugakora na ikionaga kambuni ici imwe iria itari cia mari cia tunya nduri icoka ikehera mitambo-ini ndukamona oni laini ringi nuona tondu kwina tumaheni twiku nie gutiri handu ngathiriria mugunda itambite guthiho nginye na andu manyone ndi hau nyone farai haria ai haria okorwo mundu aragura matu na ku thiini ri irandu ni matu ni thiini muno nuona mere ni thiini okorwo ni marindi ri ti utugagirwo ati marindi kura handu mananathi ni ukuingiranga andu monaga marindi tari Mombatha tauni okuma tauni uthi na hau hai ni uguthianga thank you very much no marito maitu nimo mahuthikaga ni rege gura mundu kigura kindu taru nona kwa John uyu wendagia thimu wa tauni John wa phone place jaragi uhoro ucio tondu ni unyendeirie thimu ici akwa cieri na ni cindeithagia koguo na mundu ingimutuma hau ri ni ndiramenya ndangiura na ndangite kindu giake no ni tiukage haha unjirage ati uga migunda iyo ni miega na ni marindira ndie ndathi kinya we uranjira njuge nduri wathi na nduragathiriria undu ucio ti mwega na iyo no njire mwe gutuma kinya bururi witu ukorwo na thi kambuni cia maheni ni itige gutwarwo thiini wa mitambo-ini reke matunyire andu na kuria matunyanagira makorania na Ngai wao etigu kabisa tukirikiriria ni twabanga by the way tuguthi kwa kamwana karia kamona fi tugubanga muthenya tucereo ku ringi na Ikuru tuthie tumacerere tukiaragia na kamwana kau taringi ni uramenya taringi ithuĩ no twage kuheo information no mugithi nako haria keheri-ini ri amenya riu ni acio ni anabii mararaniria at least no taringi no gakuhe horo makiria tondu ithuĩ ni maundu maingi muno ni kararegire kwaria kamera-ini na ni thank you very much ni aria marahura thimu kwa horo wa kahi kau na tugakahoera Ngai akamenyerere tukirikiriria your parting shot riu ni ndina mundu na ndunacokia ha he muhiki watumirwo muhiki muthaka muno ndirona kuria nenda-ini muthaka muno ucio ari muthaka ucio atumitwo ngoithie na ngwiciria atumitwo ri no na Ngai ni anjariirie hau tukirigia kwaria ndagika ta 5 uguo ri Ngai ni anjariirie na ngakurana ino ni nderira yoka kunina nona riu mundu ucio uria kiaragia Ngai Runa andu aria maufanaga na mia kwaria tugwika tiga mwiri uyu ungi kwaria tugwika wamurora maitho tu maika no riu ngaririkana wewe yunage no nyina wa muthoni nowe uria ndite thina nake
twina miaka 26 kihiko-ini ona ungigeria ndunginyona kiuna ngau agi haya na ndugathage kinya muiki urakumburira gakwira niwe arenda haya arakwira live ngimuria atia kijira niwe ndiraigua ngienda na ndiigua thino ta ingienda mundu rumiogi ngamuria ni uciarite kanjira ii na ciana igiri agimuria uti mundu rumiogi ukiendete na ni uciarite aitia kiumire iguru kijira no ure ndakigiciro tene ngade cukuru agaki ngimwira atiri no ndi mutungatiri akijira tugukorwo twi chini ya maji ngimwira ngiri na mutumia akijira iyo yote ni taficha haitajulikana ngimenya uyu ni gutumwa atumitwo no kitio kugwithia nona okite kugwithia ona ukiri andu mana ndumira sister ciao mundu no agatuma sister yaku na ni uramenya kinye bururi uyu wina ngoma nyingi muno ona rutu akiuga i Kenya iko na pepo ikuo nurathakira korwo ni were ungegeria magerio-ini aca ndingigira no urauga ni muthaka biu ngai ucio arenyogonda ni muthaka nakwira atiriri aririe ngigwa bakurenga network imwe ngimenya we nae ni ukumenya ria ngai anguririe uhoro wake ngirekearie cwangi kimwira ni sawa ona ndetereire mahoya ndiwe niki ndendaga mahoya na mwire aigire ni nie kwendaga ni uria nguonaga ngari maitho angiukiaria ni nguonaga ngagatoro gwiruragira ngagucokera ringi video ngikwirorera no reke ngwire okorwo rume ni mugwithagio na ihenya uguo ni hinya muno mundu muka kugwithia ugiugua ati ugwithie aikorwo ni ndereirwo ni mundu milioni 20 milioni 20 na ngicirega we urona milioni 20 tari kinde tari ngiri 20 milioni 20 icio ni kilo 20 cipakitwo wega ni kilo 20 na mundu ucio arenda ukana gakwa ahe milioni 20 ndakiritwo ndige gwika harambi nderitwo ndige gwika harambi neo milioni urabatara ni ndagika bia icio urabatara ona weka harambi tigakinya no ngai ni agiteithirie tukiona ithathatu koguo 14 ri cikiaga no ngiuga atiriri ngai uria ndungatagira kigongona kia ngai ndigwitikira kingire mbia cia waganu ndigwitikira kingire mbia cia maheni tondu we anjiraga arenda mwana kana ni kahi kana ni kairitu arenda mbeu yako hui munabii wa ngai arenda muhe kama munabii kanini mwathani kajira kamenyekana ona wenda arugathake mundu nakona mwandikanire kwa wakiri ndakauga mundu ucio akire na matu asoe affidavit na akauga konde ngari twandikanire kwa wakiri ingigaciaria ngakuriha milioni 20 na ni ngiuga ngai wakwa nie na mathina maria ngoragwo namo nie ngwenda gukiririria na ngutungatire tondu no wike maundu mamwe ngai athame thiini waku koguo ngai wakwa ndingimuiganania na milioni 20 koguo we wakienda koguo ri ni hinya muno nie uke ungwithie njuge ngai amurathime na muike wega ndirona Felix akiuga aketie namba ya ucio kana ni kiuria ndina kiuria kiri reverend kwena I think February ni wari na igogona kuria nini Nyeri kwa mahali ulipeleka maombi jana kuna jambo limefanyika kule Nyeri ambapo mti wa mugumu mti wa mugumu ni urawigire ishara ya mti ya mugumu kuanguka kulingana na wewe ni gani? Alafu pia kuna mambo yalifanyika juzi huko Nakuru mahali ambapo wasichana wa shule ya Butere Girls walikuwa wanafanya drama ya Echoes of War ambayo iliweza kuleta visanga mingi sana mpaka polisi kutuma kule. So wewe kuangalia kwako imefikia mpaka wapi ndipo polisi kuweza kutuma kupigana na wasichana wa shule ya upili? Okay, thank you muno. No njuge horo wa mugumo kugwa ri mugumo korwo wi hinya muno kugwa na mugumo kugwa ni uri meaning yo ndu ucio although riu ri tukiri na atauri aiki
mugumo ni urugamagira uthamaki mugumo ni urugamagira bururi na no urugamirire itura na no ugwe ukionania kwina undu waciarika kwina undu guciarika mwiru na no ugwe ukionania atiriri kuri na mwena kuri na uthamaki wathira ona koguo na mugumo ria kugwa ri ni ngiugo uguo rigathie herire kaba uguo eherire tondu ni kuga uthamaki ucio urari hori urathiririo guo koguo na mugumo kugwa ri rigathie ni aratigithukanirio na uthamaki uria urari ho koguo hena meaning nyingi muno tungigwa ni kwenjera uhoro ucio rita riu ringi ndoka ni tugeka ati na mugumo uyu haria uragwire noho undu woka kunyitana urari na uhoro wa ciana uthamaki ungigakinya kunyararo ni ciana ni muthiru tondu ciana iria ona itue uthamaki ni kuga atia no horo ni ndawaritie magika campaign 2022 uthamaki uyu video icio cingirorwo ciekuo uthamaki uyu ni ukanyararo kinya ni ciana ni ukaugiririo muno ni ugaconorithio muno na riu maundu macio ri ni momeho ni kuga Ngai ni arikanitie no thamaki uria wikuo ona rutu angigeria kuhe andu kiona mahake maguta na he andu mbia cigana ona heane rigathi orago kana tuhingiro kanitha kana twikwatia kana tunengere milioni 20 kanitha-ini uthamaki wake ni muthiru haha kuratuika ciana ici script iyo ni kwandikirwo riu ni mwana siasa ri mwana siasa wari hori au naho ni atia ciana ici script iyo ni from the heart kana ni kwandikirwo nikio kiratuma thirikari kana ni kwandiko kana ti kwandiko ciana cia thikũ ici ni njugi muno na kana ni kwandiko kana ti kwandiko ri ni Ngai urahuthikire nigetha muthamaki amenye uthamaki wake ni munyarare kinya ni ciana nduraiguikana koguo ciana citu ri nio thaa ici mena uthingu nio matoi waganu niki nio andu aria tungicuthiriria athamaki a rucio no ni manyarara uthamaki mari anini tondu ino ni njira ya Ngai andu matie kuga ati ni kwandiko kana kurathire ati uria wothe kurathire ri ta wicirie uri wona undu tocio we ingi mundu ucio urakiandikire ri ti Ngai urakimuhuthirire nigetha unabii uria ndaritie 2022 uhinge ungirakihingirio ni kayona ria ndaugire 2022 rigathe matikarikia na ruto ri miaka irikio guthira ni magatigana ri rigathe angeheririe ati Kimanico ngwatangi okiririe amweherie ri urathio ngiahingiire ha na rigathe amenye ni kwarathitwo koguo Ngai ni ageraga njira nyingi akienda unabii wake uhinge koguo mugumo kugwa nitwagirwo kumaka muno ti kaundu raithio roho uguo tukirekereria riu ciugo ciaku cia muico ni ciugo ciakwa cia muico no ndimwirire turio haria tauni na ningenaga ni andu aria mutuceragira haria tauni Sunday niho tukoragwo stage ni ya Murang'a na ni hari petrol station ya Toto kanitha ucio ukoragwo na tent nene hau niho tukoragwo Sunday naguo muthenya wa Wednesday ngoragwo haria Nyamakima building yetagwo Moroline House kuu iguru ngorofa ya muico nikuo ngoragwo ngihudumira andu na ugitua guka ukatene tondu kuu ni gukinya ginya thaa 9 na kuri andu kinya mararaga kuu koguo gikinya thaa 3 umite ha Dodora na umite ha Waithaka ukinya thaa 3 uri nyona kindu thaa 10 koguo ni uketene Friday naguo ngoragwo bypass ya Rwai stage yetagwo Samata umite na Kamakis uikuruge turathi na Rwai ugewigo stage yetagwo Samata umite na Kagundo road uketoroka na Thika road uigo stage yetagwo Samata ni ukuona kanitha munene hau wa ngorofa na hatire na kanitha ungi ucio niguo wiho na niguo turaka ngera gutu support tugurire giti kimwe ni tugukena na njuge Ngai wa amurathime na muikare mukiroraga video ici muno tondu mweri wa 5 ukiuga ni kwanjia kana guthiririkira ndigukorwo na office town ni nguthama njoki office kianda koguo mundu agaikara akiroraga na agithikagiriria cokia haria kanitha-ini ciothe riu Wednesday na Friday ri ngoragwo kanitha-ini wa bypass tondu ringi ni mokaga tauni makaga parking na tuguhihinyanaga muno haria njoke njuge atiriri na hau ni ngacokera hindi wengi tuguka kwaria ni gukaga andu aingi muno muno na andu ni makoretwo makinjira ndihagie huduma na ndio enyewe marauga nigetha tondu kwi mundu ungi ukire ena ihenya ungi ni gitonga nake muthini okire tene riu gitonga ki namba 101 kihituke muthini ndumiro kurigana na mbia ona ti kurigana na mbia
ona ti undu ati wambia ni kurigwa rari gwika atia nginyire Reverend Maina yani akaiguithika kiria giothe ingitio nigetha ndimukinyire ri no heane no ne mukuringana uria andu maranjira ndihagie ndingihota to tiguo kiriko gitu kiari na Ngai no twethe muthenya special ati no hote kuona andu maingi hamuno atatu ngagi appointment nao tukonana kuma rucini thaa 3 uguo nginya kindu thaa 5 nona nigetha alafu kwina andu angi nyundu wa security yao angi me thirikari ni anene uguo ngi matirenda kuoneka ni mokaga andu anene muno uguo magikungaga ta mundu etagwo ati ni Nicodemus na angi magakinjita micini kwao na no wega to no wega mundu kuiga security yake ningi hau agire turuka kurikia hindi we andu maingihaga na ningi wagi ukona we no kiuga kwina andu maraiga marihage kunyona na nie ndingienda kuhitania na Ngai wakwa onawe kuaga muhothi tondu ngiuga andu maihurite mandu 200 3 manari wone andu a mbere andu 50 hati mundu wahotha nginya 50 no coge ukore hari acio 50 ngiri 3 nduna honokia tondu kuri ungikire na thina munene muno tari ira ngiri 5 itinatigara mundu agokaga kuririra mathina tongi araririre hau ni muciairi ndari gia kuria muthuri ni orire aingirire hau anjitie kurira nginya ni Ngai ni thengio ni tondu ndakinya kwi Reverend na andu metigetie makinya kuri ni mathina ni mathira Ngai wenga kuhoya uture thiini wakwa makinya kuri ni makahona koguo no wega gukihothaga ugakiruta kindu kiega ni tondu thitima no irakiriho nyumba yo ni irariho na maundu mangi maingi ona mai no marakiriho mari urakinyua no ndikiri ngari ni nyuire maguta guka no wega kuaga 500 1,000 na 10,000 ona 5,000 no Ngai witu akiri mwega tondu ni muhonokagio ni andu angi ndanahoera Ngai akaringa kiama mundu ucio agoka na gicunje giake kia 10,000 riu mundu ungi agagiteithikira hau Ngai amurathime na mwike wega amen asante tukurekereria hau mwiroreri witu na nie nguhoyaga na gitio o ringi angikorwo werorera video itu nginya hau yakinya na ndurira subscribe ngakoheo subscribe na gitio na ucoke uhinye notification bell nigetha tuki-upload video ugakorwo wi wa mbere na kwerorera nie Getotimo Castro na tumana Murori TV Castro Media Kikuyu Star TV nayo ingi ni ya Felix aranjira marito macio ni marito muno ndinginyita umuthi nginya ihinda riu ringi bye bye tunawapenda sana.